ya mbere nĩ gĩthomo. Andũ mathome. Gĩthomo rĩ, tareke ndarĩrie maũndũ merĩ megiĩ gĩthomo na mũndũ. A human being woka economy rĩ, a provider kĩndũ gĩtagwo labor. Koguo human being ke economy ndũramuoya mũndũ, ũramuoya kĩndũ gĩtagwo human capital. Wĩra ũrĩa kũruta. Human capital. Yes. Human capital rĩ, kana mũndũ rĩ, value addition ya mũndũ. Nona ũrĩa ũthiaga ũgathondeka itunda rĩgatuĩka juice. Yes. Iyo ĩtagwo value addition. Value addition ya mũndũ gũkorwo nĩ ĩraheana ũtungata mũnene kwa economy rĩ, ageragĩrio kĩndũ gĩtagwo gĩthomo. Value addition ya human being nĩ gĩthomo. Nayo service, ũrĩa ngari ĩthiaga ĩkĩenda service rĩ, service ya mũndũ nĩ ũrigitani. Nĩkĩo maũndũ macio merĩ metagwo social investment, tondũ maratungata mũndũ akorwo ena ũtungata mũnene kũrĩ bũrũri. Gĩthomo. Namba 2, kĩndũ gĩtagwo thũgũrĩ kana ease of doing business. Mũndũ ena mbeca rĩ, harĩ mabũrũri mothe ma thĩ rĩ, angĩtuzi nĩ kĩgũka Kenya. Maũndũ macio magagĩrio nĩ maũndũ matiganĩte. Ũndũ wa mbere rĩ, miundo msingi, tabara, thitima kana power, ũingĩri wa internet, na maũndũ mangĩ rĩu, transportation to bara, kwĩna port bũrũri ũcio, kwĩna airline kana airport. I mean, maũndũ macio mothe nĩmo marehaga kĩndũ gĩtagwo ease of doing business. Rĩu ũkĩbuild bũrũri no nginya ũrore maũndũ macio. No coke ũkĩrora maũndũ macio rĩ, ũthondeke culture ya bũrũri. Culture nĩ kuuga atĩa? Hau bũrũri wambĩrĩria kana we wĩ mũtongoria andũ makũrora rĩ, o mũndũ wothe wa bũrũri kana mũndũ wothe wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa ũtongoragia angĩbehave ũrĩa ũbehaveaga, kana bũrũri no ũthiĩ mbere kana nĩ thutha. Rĩu ũkĩyũragio gwĩ mũtongoria hingo ciothe nĩguo ũbuild culture ya gũtwara bũrũri na mbere. Culture tĩrĩ yakirĩtirwo kũndũ ta, ũngĩthoma ibuku rĩtagwo from third world to first, yandĩkirwo nĩ mũtongoria wa Singapore wĩtagwo Lee Kuan Yew. Ekire atĩrĩrĩ mũthuri ũcio, hĩndĩ mwarĩ na tabarĩra ya housing kũrĩa Singapore. Model yao nĩ ngũrani mũno na tũreka Kenya, but they were having a housing program. Mũrata wake ũmwe nĩwe warĩ minister wa housing. Gũkĩgĩa ungumania mwako-inĩ. Kwagĩa ungumania, mũndũ ũyũ mũrata we minister rĩ, akĩona rĩu maũndũ nĩ mahĩngĩcanire, akĩhũra thimũ, ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩ ciarĩ cia landline, aria na mũrata we wĩtagwo Lee Kuan Yew, nĩwe warĩ prime minister. Akĩmwĩra rĩu mũnene rĩu ti kwega. Amũhũrĩra thimũ Lee Kuan Yew akĩũria nũ ũrahũra rĩ, akĩrwo nĩ mũrata we minister wa manyũmba. Erire secretary amwĩre atĩrĩrĩ, ambe arĩkanie na tũmaũndũ tũu twĩhoi twa uchunguzi wa ungumania, na tondũ no aratarĩ no makwaria cira wathira. Mũthuri ũyũ ona ũrĩa gwaikara rĩ, we mwene agire na gĩconoko thĩinĩ wake, agĩcuria na akĩehera. Nĩtirĩrwo hau mheshimiwa twambe tũikĩrio hanini, na rĩu nĩ weka wega tondũ no atũtwara first world na rĩtwa rĩngĩ a Kenyans maraigua kwa ihinda rĩrĩ, nĩguo twĩre mĩthingi ĩyo watwĩra rĩ, twĩnayo ya gũtũkinyia hau thĩinĩ wa mĩaka 30 yũkĩte. Mwĩroreri wa Kameme TV tũthiĩte na mbere na mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, nĩ ũreiguĩra ũrĩa aratũtarĩria atĩ harĩa tũrorete ti handũ hega, no nginyagia bũrũri woe mwerekera mwerũ, no hihi rĩ nĩ gũgũkinyanĩra ũndũ ũcio. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hii
nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ukahũra thimũ mũkaranĩria ũkamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup. And it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers, Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. Mwirori mwende nĩ ndacokereria ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa tabarĩra mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri mathirĩ marĩa tũrĩ namo na rĩu tũrorete kũrora ningĩ ũtonga harĩ ũrĩ. Nĩ ũraiguire ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri ciumia igĩrĩ irathiĩ gũthira ũguo agĩtarĩria ũrĩa bũrũri ũgacĩrĩte. Hihi we nĩ ũraigua mogarũrũku mũhuko-inĩ kũringana na maũthuthuria mekĩtwo nĩ honge na kambuni itiganĩte maronania makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 57 harĩ igana matiganĩire na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Maya nĩ marĩa tũkũhutia thĩinĩ wa itĩna rĩrĩ rĩa mũthia na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Karibu sana tũgĩcokereria. Wakorwo watũtwara first world, we wauga developed countries. No nĩ twĩna kiugo gĩa first world. Harĩa tũrorete rĩ mĩaka 30 nĩ mĩiganu tũkinye gĩkĩro gĩa Singapore, Malaysia, Taiwan. Ndikwenda kuonania ta ndĩra compare na mĩario ya any other person. Yes. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, hema mĩtaratara ĩrĩa mabũrũri marĩa makũrĩte makinyaga. Mbere ya tuyũrie kahinda kaigana rĩ, tuyũrie kana makinya macio nĩ mũtũrakinya. Okay, nĩ tũrakinya. Na nĩ mongo gũtaragĩria harĩa tũninire. Kana tuthiĩrĩire break. Yes. Mũthuri ũcio woira mũkanda. Akĩita. Yes. Minister wa mĩako kũrĩa Singapore. Yes. Nĩ gũkuonia atĩa bũrũri ũcio mbeca cia mũingĩ rĩ itiarĩ kũrĩ mũingĩ. Rĩu twambĩrĩrie hau na maũndũ maya mangĩ ngũgwetete. O hĩndĩ tukeyũragia tũikinyainĩ rĩu kana tũtirĩ ikinyainĩ rĩu na tukeyũragia atĩrĩrĩ kana mabũrũri macio rĩ kũringana na harĩa marĩ rĩ tondũ ta mabũrũri maingĩ ta South Korea and the rest especially Eastern Asian tigers. Yes. At some point twarĩ level ĩmwe rĩ o hĩndĩ tukeyũragia atĩrĩrĩ makinya marĩa makinyire rĩ nĩ tũrakinya nĩguo makombaga nĩ maregeragia kũnyitĩrĩra gĩthomo maũndũ macio no nginya matwarane na ajeo. Okay,
Gucokia thutha umwe wa maundu maria mabangitwo ma gukinyaniria kioneki gikiri ni uhoro wa miako, uhoro wa thitima, uhoro wa kina no akorwo wa gweta uhoro cio maundu macio no taru kuri na mubango wa kureizi ciringi trilioni 5 cia gwaka mabarabara thiini wa miaka 10-15 yukite. Already budget ya mwaka muhituku twina deficit ya makiria ma trilioni hihi hau uguo na tutirihotete mbeca ici tukureithi na njira iriku niguo tukinyanirie mabũrũri macio. Riu ugegeria gututeithĩrĩria maundu maria twagire gukorwo tugika. Guthie direct to the point. Yes. Thikũ ici waigua thirikari ina kiugo gitagwo fund. Ukamenya ni ngombo. Kiugo fund ukamenyaga ni ngombo. Either ni njoe kana ci hakuhe kuoyo. Ndakwira sports fund niyo ire Talanta Board. Yes. Mbeca ni twacuririe cia miaka 15 iria bũrũri ngikoya. Mbeca cia waki wa bara ciitagwo fuel levy. Tucicuritie bengi kainda ka miaka 8 to 10. Iria gukana hau kabere. Tuoete igoti ria miaka 10 guka. Nirio riu thaicira. Nirio rirahuthika thaa ici. Now, fund ino ri na unyite wega na ukarora tondu ni njui thirikari ikalaunch fund ino na githungu kindu gitagwo fanfare. Gikuyu ni ngotoko. Iri. Igakorwo ni maundu meri. Wa mbere kwendia kambuni cia thirikari. Ya mbere ri pipeline. And you mark my word. Undu uria ungi thirikari igwika ni kwendia Safaricom. Na tutigakinya gatagati ka next year itendetio thirikari itendetie kigina kia thirikari kiria gi thiini wa Safaricom na kwendia kambuni ingi citiganite cia thirikari. Iyo niyo fund iria riu iyo niyo kiugo kiu. The next thing ni kuoya revenue. Mbeca ici twetagirira kuoya kindu gitagwo ya mbere itagwo railway development levy. Fuel levy oino. Housing levy. Ukuona ningi ciekirwo cioe ngombo ingi. Ngombo ici turakomba no irathi na mbere. Na itirarugama ndakwira ndire ni 3.5 billion. Yes. O icio igithiaga na mbere kana ikiongagirira ri. Ingi ciarithio. Fadi ni wiroka ni ya gukomba ya wirongi. Ni gukomba mbeca mo. No tondu thirikari ndirenda yoneke ibuku riria thire tari rakora na rate so much ri. Ikajia kafuku kangi haha mwisho. Kwendia KPC. Ndakwira no nginya thirikari yendie Safaricom. Koguo fund iyo turerwo ti ndu ati wa bumburu. Acha. Ni ngombo cia njira ingi kana kwendia utonga wa bururi uria ukiriho. Riu thina wako kuretwo wi haha. Uhoro-ini ucio wigie ngombo icio. Ni hakinyaga handu atongoria ri. Niundu wa kindu gitagwo political messaging. Political messaging ikwiraga rimwe warie kiundu kinene niguo weherere responsibility ya tundu tuturuo turia twiho bas maria meho. Taru UMD. Yes. No ukeuge guku kambuni ino itu ni turenda kugura CNN. Na ni turenda kwanza riu tutumemerekagie nginya kwa mweri. Niundu wa maundu maria ri wone ona kwamba kumuria uhoro wa kamucara kare rorari wongererwo ri wone turahitia tondu anga no ndirathia kioneki kinene no atwara nderetie no thi muno no kiria gwikaga ri riria kwira ni turathi kwa mweri ri wambe wehereie akiri ciaku. Yes. Your immediate need. Yes. Ati ona competition yikurengagwo ri kabana ku ai turathie kwa mweri kaba ku riu ukamba ukariganirwo atiriri ona mwananga ni arongereirwo bibi. Riu itagwo political messaging na ni wega tugatauraga maundu maya na njira iyo. Ndauga ni political messaging atia bururi wa Kenya tuinje na bara cia rami ituire ciakagwo ukiuma guku githie Njiri ugeraga bara ya rami iguru wathie Isiolo ugeraga rami iguru ndanathie bara iyo ungithie kundu gwitagwo Marsabit ugeraga rami iguru ungithie Moyale aria boda ya Ethiopia uri rami iguru wauma haha uthie Mombasa ugeraga rami iguru niguo wauma haha guthie Naikuru nginya Githumo nginya Eldoret kundu guothe ugeraga rami iguru
Woma haha ugithie Suswa. Ukupa hau ugithie nginya Hispania border. Wĩra-inĩ. Tanzania, wĩra-inĩ. Woma haha wathie Gitengera. Wathie nginya border ĩrĩa ĩngĩ ya Tanzania. Namanga. Namanga. Uri Rami ki? Rami igũrũ. Woma haha wathie border itu na Uganda. Kũrĩa Busia. Ndũkĩrĩ Rami igũrũ. No rĩu political messaging. He ũndũ waragio ono kwanjia kuona anga tutirari na Rami riu ni hindi cianjia njira kuhindurageria kuga bũrũri wa Kenya ũtũire wakĩte Rami no ndĩrĩ gaka Rami tiga ĩmwe na nĩ harĩ alternative bara iria ciothe ũgeragwo kĩindo kakwanyu nĩ Rami nĩ ũrĩhaga aca ndũrĩhaga ũgĩthiĩ Nyeri ndotire baga ukahura ngari bwaki ya ndũrĩhaga bara bara ĩrĩa ĩrĩhagio Kenya no expressway no nĩkĩ hene ngĩthi we nĩ ũtuzaga kana nĩ ũgũthiĩ kũrĩha kana nĩ ũkũrĩha tondũ nĩ ũhetwo eki rĩu ndũ ũkoretwo ngiugana nĩ wega njokere wa bara ta ici ĩno tũrakari barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru na yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ona nĩ yakwo nginya Gĩthumo tondũ ithuothe tũrĩ a Kenya yakwo no rĩrĩ tutige kurehe ta twafumbura Rami riu ni twafumbura Rami andu ni marihage afana ririo tonga wa bururi President Kibaki oya bururi wa Kenya ukioya magoti ma bilioni 200 riu turoya makiria ma trilioni 2 ni akire bara igithie nginya Moyale ndirihagio utonga wa bururi agikorwo mbeca iria tunganagia ni ugithanitio maita 10 tuoka atia riria bururi uratonga nirio turaka indo cia andu kurihaga so that is the issue model ĩrĩa tũrareheri ti model njega tondu thirikari rorira wira wayo wa gwaka bara rĩu ĩkarehe mũndũ ũrĩ kũrĩhagia we warĩha nĩkĩ na nĩ ũrĩhaga igoti that is one of the things the same thing na mai the same thing na thitima na maũndũ marĩa mangĩ so ndanyitanĩria tondũ tũu tuothe no gwĩciria nĩ twakaba several sectors. Thank you. Tukiehera hau rĩ ni uhoro wa energy na ni ukwarĩtie na kwa ihinda makambuni maingĩ nĩ mathamĩte gũkũ bũrũri-inĩ mamwe mamo magathiĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia nĩ ũndũ wa cost of energy rĩ gũkũ bũrũri-inĩ na woka hamwe maũndũ marĩa makoretwo makĩranĩrwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka 2022 ni kũgũithia cost of energy no thitima itirĩ iragwa no ũrĩa ũkugĩte rĩ ũmwe wa maũndũ ma gũkũria bũrũri rĩ nĩ gũthondeka kũndũ mũigithia rona no ndware mbia ciakwa na nyone baita ndeto ĩno ya energy kĩrĩga gĩkoragwo arĩa ndeto ya energy ikairio thitima ni produceragwo company yetagwo KenGen na ingĩ cietagwo ciũrũnĩtwo nĩ andũ ciandũkio independent power producers cietagwo IPPs now thitima ĩrĩa generatagwo nĩ KenGen tondũ thitima generatagwo nĩ KenGen na andũ arĩa angĩ makenderia Kenya Power Kenya Power nĩyo ĩrogotaga mbeca ĩkarĩha andũ aya othe ĩkarĩha KenGen ĩkarĩha Konaya kihumo gĩa thitima nĩ wambe ũgĩe na cost of production yambe ĩthiĩ thĩ that's one na ndũngĩũrĩra ĩyo rĩu thĩna nĩ rĩrĩ thitima Kenya ĩrĩa yendagio nĩ KenGen nĩ ya raithi mũno no ĩgakorwo ici cia andũ ciũmbe rĩ ũrakora tuge KenGen yendagia thitima ya ciringi o ĩyo yendagio ciringi kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrendia ciringi 12 o thitima o ĩyo akenderia Kenya Power rĩu ĩgacoka getha average rĩu mũndũ ũrĩa ũrĩrĩha thitima rĩrĩhe no average no thĩna nĩ atĩrĩrĩ ici IPP nĩ andũ na gũtirĩ IPP Kenya atĩ mũigithio ũguo umanaga na kuna mbeca ciake rĩu nĩ kuonania atĩ andũ a Kenya mararĩha thitima goro no kũrĩ mwe mararĩha itũngĩmĩta as a political rent tondu andũ aya othe ma IPP ni mũndũ wĩ gatũhana mũndũ warĩ gatũhana kana wĩna gatũ rĩu thaa ici rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndũ wa kerĩ na ndũmĩrĩri ndanamĩheana mbunge ĩrũmĩrĩrwo kũgũithia thitima Kenya especially connection wĩyũria atĩrĩrĩ bwana Njoroge wĩ Nyeri ũgĩkĩrĩrwo thitima rĩ harĩ tuge ithondekagĩrwo nginya harĩa Makutano nĩguo Kenya Power ĩcigũraga igoka Nairobi igacoka Nyeri wĩkĩrĩrwo gĩkĩngĩ kiuma kĩa 7,000 rĩ ũkarĩhio 15,000 nĩguo nĩki tukoretwo tukimera atĩrĩrĩ
nginya kuria bunge na naruta ndomereri iyo mita Kenya Power ni license ya ndore marendagia mita mundu ari kuria Kajiado agathia kegurira mita yake duka license itwo ni Kenya Power ukumigura raithi gitugi cables na indo icio niki tondu uroraga indo iria icokaga ikagurwo ni kambuni ici cia thitima mundu rio icoka kuongererwo gwikirwo thitima arega icio more than double price area yuma tucenjie gia mheshimiwa shilingi ya Kenya ni koretwo stable kwa ihinda ria mwaka umwe GDP to irakura na around 4.9%. Nira project 5.1 kana 5.0 mwaka ukite. Inflation ni cokete thi. Maundu mothe maria magire gukorwo kuo makionania bururi urakura ni maroneka kana ni marataririo ni ataramu tawe maundu ma mbeca no woka ku maundu ma mbeca no woka kwi mu Kenya ri we ndaraigua ndari na ciringi muhuko garama ya muturire ri iguru disconnect here. Disconnect number 1 ni communication ya maundu mama na matari mama taru tukoretwo thikakiriria rimwe atongoria makiuga atiriri ati ciringi ni arutirwo kuma ciringi 160 kirevo anga 1k information ile mundu aragia nginya teno ndirakwira ri ti ndinde nyoro wina yo kiongo information ino ikundu ngithoma onawe ni data ikuo ciringi ya Kenya ri tugithurana mwaka wa 2022 muthenya wa githurano yari ciringi 118 to the dollar muthenya wa swearing in ciringi ya Kenya yari 130 to the dollar thaisi 130 ni gutetete kana ni kwagera undu wa keri utonga wa bururi reke tuhuthire mwaka uria uthirite tondu wa 2025 ti muthiru mwaka uria uthirite ni wa 2024 Kenya yakurire na gicunje kia 40 kia 4.7 gwirire Kenya is a growing developing economy no ongeringithania riri Kenya na mabũrũri maria maturigicĩirie Uganda yakorire na gicunje gia 6 Tanzania makiria ma gicunje gia 6 Rwanda makiria ma gicunje kia 8 so Kenya neighbors aitwo theri Kenya niyo yari thutha marakura gutukira hari kaundu kangi ngoretwo ngeigua o hindi ati riu utonga wa bũrũri wa Kenya ri niguo namba 6 thiini wa Africa uhoro wa mani atiriri mwaka wa 2021 ri Kenya no yo yari namba 6 thiini wa Africa ono ngikamatha mathabu ri andu mo marauga ati Kenya yari namba 8 mwaka wa tiende abata mheshimiwa reke ngutaririe koredo ndiraigua makiuga ati anga Kenya yari namba 8 economy ndungioya ati ngogotuo karora rora kuria wonaga figures iria legitimate ona mwaka muthenya uria Kenya twekire githurano wataranio mabũrũri ma Africa na urore data icio wega yari bado namba 6 Kenya yaguire kuma namba 6 guka 7 mwaka wa 2023 na yaguire uguo ni tondu riri economies itaragwo in dollar terms mwaka wa 2021 Kenya to the dollar yari I mean in terms of dollar utonga wa Kenya wari bilioni 1 bilioni 1.9 bilioni US cia dola mwaka wa 2022 igioka kindu 114 billion US dollars mwaka wa 2023 ha ciringi yagwireire igicoka 109 billion dollars riu ni hindi irobatira na Kenya rabatira niki tondu mwaka uyu turiri Ethiopia niragire na kindu gitagwo reset ya ciringi yao Ethiopian bill irarusi makiria ma over 70% na haha economy ratarwo na kidora wanyita yacoka thutha witu riu Ethiopian bill haha yagwa ri niho bururi wa Kenya riu urahitukiire Ethiopia no ndina hituka Ethiopia ni undu utonga kwarama ya hituka Ethiopia tondu economy ria ni yacoka na thutha iratarwo na kidora nayo ni yacoka thutha ni yagwa so that is the case gitiri hari maundu-ini macio ri tariu he bara ino ya haha Muthaiga Pagadi Muthaiga Kiamburu riguthie Dumberi
ndĩrona thirikari rĩu nĩyo ĩrahũrĩra ndarama nĩ tũrenda kwarabia barabara ĩyo yarĩ yaramio 2023 ona ũngĩ Google ũkuona tabarĩra ya kwarabia barari yarĩ ho nginya mwaka wa 2021 na mbeca igethwo na ikoneka no gwĩciria thirikari ĩkona ĩtaimithĩrĩria maybe arĩa tũgakorwo tũgĩgĩthiĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ ũhoro ũcio rurumũkio hĩndĩ ĩyo so nĩ wega tũga-communicate-aga ũrĩa kũrĩ tondũ andũ arĩa tũratongoria rĩ thikũ ici nĩ andũ ogĩ mũno ta rĩu ũndũ ũyũ ũkũrĩtio wa inflation itaraga indo ithatũ he kĩndũ gĩtagwo food inflation he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo fuel inflation na he kĩndũ gĩtagwo co-inflation na nĩ ĩtagwo non-food non-fuel koguo ngarama ya indo itaragwo maita macio no ĩrĩa ĩrerekerio nĩ thirikari rĩ nĩ ĩrĩa ĩtukanĩtie indo ici ciothe co-inflation nĩ kĩĩ ta reke twambie food inflation kĩndũ gĩothe kĩrĩagwo sukari mbembe everything fuel inflation nĩ kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩra maguta mo menyewe transport cost kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩra maguta rĩ nĩkĩo gĩtaragĩrwo under fuel inflation co-inflation nayo ĩtaraga mũno indo iria ti food na ti fuel na mũno indo icio nĩ cia kuma nja imports rĩrĩa wa manage ciringi haha yaikara handũ hamwe rĩ nona yaikara 130 yaikara na ĩkorwo hihi thirikari nĩ ĩrahũthĩra mbeca kũme-maintainĩra hau rĩ kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ indo iria tũragũra na nja igĩaga raithi koguo andũ makarehe indo kuma na nja na indo iria twendagia na nja rĩ igakorwo ti competitive mũndũ wothe wendagia kĩndũ na nja kahũa macani akanjia kuona haiya kaĩ mbeca ciakwa irathire kũ tondũ thirikari ĩmanĩnjĩte ciringi thĩ so ciringi ĩno rĩ noyo ĩparticipate-aga harĩa co-inflation so nĩkĩo ũraigua rĩu rĩ thirikari ĩkauka kauga atĩrĩrĩ inflation nĩ ĩthiĩte thĩ andũ makoria ĩrĩkũ nĩkĩ mũndũ wa Kenya harĩ we inflation ĩrĩa important rĩ nĩ food inflation I call food inflation ndĩthiĩte thĩ gũtirĩ inflation ĩngĩ rĩu ũratinda ũgĩtarĩria mũndũ ũcio tondũ rĩu ũkwanjia kwaria inflation cia indo ta aka co-import furniture co-import thimũ ya Samsung nene co-import ngari icio cia under co-inflation andũ akawa mũndũ Mukenya most of the majority of Kenyans matiriko tukirikiriria projection yaku ya mwaka ukite economy ũramĩona economy ya bũrũri wa Kenya mwaka ũkĩte ĩrĩ ĩretagwo ina title kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere mũno makĩria nĩ tũtigaterere ona hanini ũndũ wĩgiĩ thirĩ tũngĩteretha o hanini ũndũ wĩgiĩ thirĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe tũreka nĩ mathira that's one secondly mũndũ wĩna ciũria angĩũrio nĩ andũ a Kenya kana mũndũ wothe wĩna ũtongoria bũrũri-inĩ kana wĩ thirikari-inĩ agĩrĩirwo nĩ kũhoya gũtikagĩe haro ona ĩmwe ĩrahũthĩkana na bũrũri ũrutaga maguta gũkĩra ene bũrũri ũcio ta rĩu ndĩrona Trump agĩtwara ibarũ hakuhĩ na Venezuela mũtongoria wothe wĩ bũrũri oete ngombo na magoti ma maguta na ndarutaga maguta we mwene haro ĩngiumĩra Venezuela ĩkũmũhe thĩna mũnene ũkĩra andũ arĩa me Venezuela o enyewe kuga atĩa hangĩgĩa na a slight bũrũri wa Kenya ũngĩgĩa na kageca o kanini kegiĩ bei ya maguta thĩinĩ wa thĩ meyongerere na kaingĩ meyongagĩrĩra nĩ harĩa kwagĩa haro bũrũri ũraruta maguta koguo supply yathiĩ thĩ maguta no kwambata mambataga hau nĩho maũndũ macio merĩ nĩmo mangĩhĩngĩca mũno global prices ingĩongerera nĩkĩ tondũ tũkĩte tũkoya ngombo cia Google na igoti rĩrĩa tũngĩgũithia no anyita bei ya thĩ ĩngĩongerera rĩ ũhũthagĩra igoti kũgũithia rĩu igoti rĩu nĩ ũciũrĩtie bengi thĩna ũmwe ũngiumĩrĩra hau wa kerĩ ngombo icio ũrekĩra
ibuku-inĩ rĩrĩa ngugĩte official rĩ nĩ irakũra na ihenya mũno. Ndakwĩra tũrakomba 3.5 billion every day net. Yes. Ibuku rĩu ndĩngĩkinya handũ andũ arĩa maragũkombithia mambie kũgĩa nganja kana we ũhoti waku rĩu kĩrĩa gũthiaga tondũ nĩ ta pyramid rĩ ũrĩa gũgũtarĩirie andũ arĩa maragũra board ya thirikari ũmũthĩ rĩ mbeca cio ciao rĩ nĩcio irabatarania irĩhe ũrĩa yakĩra machua aya marakomba ũmũthĩ rĩ thirikari ĩkwendaga kũrĩzi bilioni 200 rĩ mathiĩ market ĩheane bilioni 20 hagĩetu igeca rĩa atĩ bũrũri no ũremwo nĩ kũrĩha maũndũ macio nĩmo mangĩhĩngĩcithania bũrũri mũno. Koguo nĩ wega maũndũ maya twaragia tũraria tondũ tũngĩenda mũndũ ũrĩa ũratua matua atue itua rĩega rĩa gũtwara bũrũri mbere. Koguo maũndũ macio mothe tũraria mathiri mũno makĩria marĩa bũrũri ũngĩgũa gũkomba ngombo cia kando maũndũ macio nĩ wega to rectify tũgĩthiĩ mwaka mwerũ nĩguo bũrũri wa Kenya ũkorwo wĩrire-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka ndiĩrĩga gũkũ Kameme na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo twarĩrĩria maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri. Njoe kanya gaka kwendithĩria andũ arĩa othe maratwĩrorera thigũkũ njega ya Jamhuri, thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa irathimo ciumanĩte kũrĩ Ngai. Atũteithie bũrũri witũ wĩhande maũndũ mothe mehande biacara iria tũraruta nĩguo ona rĩrĩa tũkũigua maũndũ ma economy andũ a Kenya nĩ wega mambĩrĩrie kũigua economy yao mĩhuko-inĩ matigage kũigua ĩrĩa tũrerwo TV-inĩ tondũ ĩno ya mũhuko nĩyo ũtarabatara gũtarĩrio. Koguo I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you mũno mheshimiwa. Mwiroreri mwende hau niho tũgũtirĩhĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩra mheshimiwa Ndindi Nyoro mũmbunge wa Kiharu na ningĩ nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma kĩmbeca na nĩ agĩtũtarĩria maũndũ ũrĩa magĩikarĩte makĩria ngombo iria bũrũri ũrakomba. Nginyagia mũthenya ũngĩ mwathani akũrathime na akũmenyerere. Thank you very much. Asante. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Wĩ mwega mwiroreri umuthi tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Eldoret tuma Turkana already komete tuma Turkana kũndũ gwĩtagwo Kakma gwĩtagwo Katesoroi na tuma kũgĩra mwanake ũyũ arutĩtwo tiuma ĩyo nĩ baba wao maita matatũ na kahiũ karĩa rĩnjaga na kombũri ĩgĩcokaga na kahĩĩ gaka nĩ kahĩte kahĩa mwĩrĩ ũkĩnyitana na guoko ngiuga no nginya ngũmateithia ngĩthiĩ Turkana ngĩmacerera no kĩmasupport ũmũthĩ tũka gũkũ thibitarĩ nĩguo magĩteithĩke. Tũthiaga Kenya ng'ima tũtiroraga tribe, race kana religion. Kwĩragwo atĩrĩrĩ service to humanity is service to God. Mũteithio mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Reke mateithĩke. Ngai akũrathime na akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. For the kilo that we have here today, we are thinking of doing an excision and then we do a follow-up therapy with triamcinolone injection. So we have it on the left auricle hapa, alafu tuko nayo ingine hapa on the upper part of the abdomen, and then for the ones on the right